Ndĩrehoka nĩ wakorwo ũkĩ watch our previous video nĩguo ũkorwo ũgĩtaũkwo makĩria nĩ ndeto iria tũgũkorwo tũkĩrekereria video-inĩ ĩno. Ndeto cia mũini ũyũ gwĩtwo Nelly wa Mamu na nginyagia nĩ mũhũri wa biacara nĩ ikoretwo igĩtambio social media, ndeto ciĩgiĩ nyũmba ĩrĩa akoretwo agĩtuga mamu wao kũrĩa gĩcagi na nyũmba akoretwo agĩakĩra mamu wao. And in that previous video nĩ twakorwo tũkĩrora ũrĩa Nelly akorwo akĩ address arĩa makoretwo makĩmũcambia gũkũ gwa social media na kũgeria kũhunjia mũhuhu wĩgiĩ kũrĩa ararutire mbeca cia gwaka nyũmba ĩyo. Rĩu Pastor Ben ũĩkaine mũno ta Mũthee Kĩengei wa Watoria, thutha wa mĩario yothe gũkorwo ĩkĩario na njambio nyingĩ gũtambio igũrũ rĩgiĩ Nelly wa mami, Pastor Ben nĩ akorwo akĩyumĩria na akorwo akĩhanda itugĩ ciake, na itugĩ ciake nĩ cia gũtetera mũhiki ũyũ gwĩtwo Nelly wa mami. Akorwo akiuga, "Sometimes people will fight you because they can't equal your victory. Keep on pressing on. Ithuothe nĩ gũkũra tũrakũra na gũtirĩ ũragũcambia acoke kana." Ũguo nĩguo Pastor Ben kana Mũthee Kĩengei akorwo agĩtetera mũhiki ũyũ ũgwĩtwo Nelly wa mami ũkoretwo ũgĩcambio, akĩũria, akĩigĩrĩrwo igenyo cia kũrĩa ararutire mbeca nĩguo ahote gwaka nyũmba ĩyo. Na thutha wa ndũmĩrĩri ĩno ya Kĩengei ya gũtetera Nelly, Peter Karitei hamwe na Karagũ Mũraya nĩ jeshi ĩrĩa yakorwo ĩkĩyumĩria, yakorwo ĩgĩ congratulate Nelly wa mami nĩ ũndũ wa gwakĩra mami wao nyũmba thaka na kũmũruta harĩa arakĩrĩ nĩguo amũtware handũ hangĩ hegega. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa Gũkũ nĩ gwa subscribe. Gĩkũyũ Tũcemanie in our Community next News. video. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ, nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.